So murari wa farothi wa Thayo TV ndakurira na kindu kiega to nginyaga kwirira na riu ndi haha handu hete gukiratina kiratina primary derwa iha amono ha iha ho gukiratina primary kamugoda kahutitie fara andu re moikona he estate ta Green Valley uigagira na gate ini ukaingira ndirari uhoro wa Eastern Bypass wahetuka karuguru hau kona uigire Green Valley Estate uigire na farafara yo uguka 5 kilometers and actually 5 kilometers is equivalent to around 3 or 4 minutes kafarafara tigekirira mi for now no gekirwo rami haha ni ndege gaigire gakoro ni mukinyu site wanyitho horo cio kamugunda gaka ri kena bro tigire nyitanite cina title separate no ka ready cio the nyitanite ni kirona kairigirwo go theke hamwe no wanyitho horo cio na ciari ina title deed na hatire na goro na ndigukwira bei gwenda uke inbox gutariri uhoro wa bei nigetha tu factor maundu mothe nginya megie transfer na ki no uka nguoni hari ya fareri nigetha tugacithe ya kwenderia na theini ngenaga ni andu aria makaga kana makoragwo me barabara ini tondu ni mendete kuna mawatho makiria gwaka okore ugia kaburati haha uhegecia andu a estate in fact this is an estate tondu ici ni broti igire cia muico ni ndagutumira mutation ni ukura broti igire cia muico ini hari na barabara gatagati riu ugakario na ko tondu niwe wi muico ini tondu akiwete ci broti igire nyitanite koguo ndagutumira mutation ni ukuona na hatire na goro by the way ino fara haha ino fara ino ni we diete ko imirira Green Valley Estate gate iri mudu araingirira kuma hari ya Eastern Bypass farafara ini guka handa kuna ni 5 kilometers which is equivalent to around 5 minutes for now to farati thondeke no 5 kilometers ukihuthira fara ya rami it is equivalent to 2 to 3 minutes ukoro ukinyete hari uroka ndirenda kuga ati ni ukuhatukira ha Moses Kuria ndirenda kuona ira nyumba cia tongoria na investment ciao Gen Z ndigoke no ni ho gukirira at least maybe gwetete ni ukuhota ku understand ndo ndiroiga hatire na goro riu kirio gukuka inbox yakwa 0798008008 taito shiali dena shio ukugura heri hanyitanite hatire na goro na hanini na nuona ni farafara ini koguo ndo wiki mathafu ma mundu wothe wi farafara ini ni agiaga na kamweke no uge estate magiaka kirya maraka we tondu hutetie farari onokoro haiti ria mathimite ni recommended ri weto ukiuga ha ndo gutidoge ka tuburati ri we wake tunyumba to gukomborithia tunyitanite we gafata ndo gakiri haiti yao ningi toro uguo cia ici igire no wake bangalo igire cia kwendia ehe ni ndo cio kuro ri mwega no wande fara fara ini wete kama thafu twara ni rioro ri sawa sawa so gushie no anyita hau wega oya na beno yakwa 0798008008 okay inbox taito shield neni dena cio no wana kahutetie farafara ndakwira no ukoe wake bangalo igiri kana wake kanyamura amenya ni ukuhota kunyita undu mangikombora maikarage estate ine theine no anyita horo cio tuthuru ndaro amundu wakite haha akite handu angikomborithio no ukoe ni estate ine theine bata ni ndugakirie haiti iria yagiriire no ngirora ndagite unit cigana ona hau tu unit we tuigaingi we akorwo agithondeka mbeca ciake koguo saizi ĩno yothe nyitanĩte roka 50 by 160 na ndakwĩra taito ciarĩ nĩ ndĩ nacio rĩu weranĩrie naniĩ wĩgĩre kĩndũ ha na haha nĩ harĩa ngwĩraga prime niĩ thiĩ gũkũhitha niĩ thiĩ ndaga gũtinda atĩ ngĩgerera shortcut haha biũ biũ haha nĩ ũrabatara kũbagain haha nĩ harĩa ngwĩraga nĩ bara-inĩ koguo we bagain at your own risk this is a prime land rĩu we nĩ ũgwĩbanga ũmenya ũrĩa ũgwĩka niĩ rĩu thiĩ agĩkũhendetwo nyingĩ tondũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũrĩte so far kũringana na kĩu ndagũtarĩria rĩu we wĩhĩke ũke twaranĩrie na no niĩ ngũkũrehe by the way nĩ bakiti ũrĩa ndigabatara atĩ mwene oke akũrehe nĩ ndahamenya koguo maũndũ mothe me sawa na wenda gwĩka search nĩ gũgũtũmĩra copy ya title wĩke search na maũndũ macio mangĩ mothe ũke na surveyor waku akũrokĩtire beacons akorwo nĩ ũkũhenda nĩ getha ũgĩtua gwakwa ũmenye ũraka area space ĩrĩkũ God bless you so much wĩgĩre kanyamũ haha bye bye you know.